we mutheru Ngai tugagutia na tugagukumia tukaiga gutire na Ngai ungi tawe tugacokia ngatho baba witũ nĩ kũmenya mũthamaki wa thamaki we nowe waraga metho ũkĩmenyaga arĩa-inĩ marĩho mũthamaki mwega ũharagĩria kĩrĩa baba kĩagĩrĩire mũthamaki wa thayũ andũ nĩwe ũĩ ciana ciaku kĩrĩa ihũtĩire na inyoteire mũthamaki nawe ũkara metha kĩgongona gĩtheru na kĩama na kĩa riri ũgetĩkĩra Ngai ithe witũ ũkarekereria igũrũ baba rĩthamake mwathani ũgetĩkĩra ũkahingũrĩra roho waku Jehova Ngai akorwo hamwe na andũ aku mwathani ũgetĩkĩra naguo riri waku Ngai ũkorwo hamwe nyũmba-inĩ yaku mwathani tũgagũcokeria ngatho Jehova Ngai nĩ tondũ wa wega waku kiugo gĩaku gĩtwĩraga harĩ erĩ na atatũ magomanĩte nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku nawe nĩ ũkoragwo wĩho baba nĩgetha ũmohore ũkombo-inĩ ũgacokia ngatho nĩ kĩgomano gĩkĩ ũtũgomanĩtie tũkĩrĩte erĩ mwathani wakwa kwambararia muno tukaiga gutire na Ngai ungi tawe ithe witũ watha kĩgongona kĩama na kĩa riri no kũrĩ Ngai angĩ baba witũ makoragwo metereire ithaa rĩrĩ mũthamaki mwega nĩgetha mehũnĩre wiki ng'ima kĩgongona kĩa matu-inĩ twakwambararia muno tondũ no ũmoĩ nyota yao na ng'aragu yao kũrĩa ĩrĩ mwathani wakwĩnyihĩria na twagũcokeria ngatho muno mũthamaki mwega wĩgocithia arĩwe na wĩtĩithia arĩwe mũrĩithi mwega reke ithuĩ twagwo we wonekane kĩgongona kĩa matu-inĩ baba ũkĩambanĩrĩria na ithuĩ mũthĩnjĩri mũnene baba twakũnengera athuri moko-inĩ maku mwathani twakũnengera atumia moko-inĩ maku mwathani twakũnengera anake na airĩtu moko-inĩ maku mwathani twakũnengera ciana cia tũhĩĩ na tũirĩtu moko-inĩ maku mwathani twakũnengera kanitha waku moko-inĩ maku mwathani twakũnengera ũthĩnjĩri waku moko-inĩ maku mwathani ona ndungata ciaku baba witũ arĩa magũcaragia ũtukũ na mũthenya mũrĩithi mwega othe twamaneana na kũrĩ we kĩgongona kĩama na kĩa riri nĩketha o mũndũ mũthamaki mwega Jehova Ngai ũmũgerekere na ũmũthimĩre gĩthimi kĩrĩa kĩiganaine baba na ũrĩa wendete Ngai Jehova Ngai nĩ tondũ kiugo gĩaku no gĩtwaragĩria na gĩgatwĩra atĩ mũrũ wa mũndũ nĩ athecete njĩra mũthamaki ũrĩ riri na nĩgetha oke ahe mũndũ mũcara kũringana na wĩra ũrĩa anaruta tũgagũtĩĩa na tũgakwambararia kĩgongona kĩama nowe ũgũtũhotithia na nowe ũgũtwendithia baba gũkũrutĩra wĩra mwathani nawe wakena nĩ wĩra ũcio mwathani ũtũthukĩre baba kũringana na kwenda gwaku mwathani no ihoya inene rĩrĩa tũkũhoyaga rĩrĩa twĩ nyũmba-inĩ yaku mwathani Jehova tũthukagĩre Ngai gũtũũra gwaku mwathani tũthukagĩre baba gũkũũrana rĩrĩa roho waku araruta wĩra tũthukagĩre gũkũũrana rĩrĩa ũthamaki waku ũraruta wĩra tũthukagĩre gũkũũrana ihinda rĩa baba witũ kũrũa na ũrĩa mũũru mwathani andũ kiugo gĩaku kĩraiga tũtirũaga na mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame tũrũaga na maroho na mbũtũ cia rĩera-inĩ na mothamaki na macio mothe baba nowe ũtũmaga hinya waku Ngai wa ngai ciothe andũ aku mahote kũhũrana na matoranie kĩgongona kĩama ũgatĩĩa rĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩtheru na nĩ rĩrĩ hinya mwathani na igũrũ rĩa ũguo wothe baba nĩ kũmenya we ndũtĩagĩra andũ maũthĩ mũthĩnjĩri mwega we ndũroraga ithithi kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ waririe na ndungata yaku Musa mũrĩithi mũnene kĩmwĩra ũcayaga kũrĩa wendaga awa mũthingu ona kuo kũrathima ũrathimaga kũrĩa wendaga wakinya hau tũgagũtĩĩa na tũgagũcokeria ngatho mũthamaki mwega nĩ kwaga ciugo cia kuga mũthĩnjĩri mũnene nĩ tondũ we nowe wonire nĩ kwagĩrĩire baba ũtũhande ihiga-inĩ tũtũũre mwathani thengio nĩ ũtũũria waku kĩgongona kĩa matu-inĩ na ona rĩu no tũragũthaitha twĩ kĩgongona-inĩ mũrĩithi mwega ũtũtũũrie wega-inĩ waku Ngai ũtũtũũrie nja-inĩ ciaku mũthamaki tũtũũre tũrĩagĩra metha ĩno na tũkahũnaga kĩgongona kĩama tũtũũre tũhũranagĩrwo mbara na igatoranio kĩgongona kĩama tũtũũre tũrĩ wũira na tũrĩ matigari mũthĩnjĩri mũnene mawĩra ũrĩa wambĩrĩirie thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ twakwambararia mũno mũthamaki wa thayũ ona nĩ tondũ wa kanitha waku mũthĩnjĩri mũnene twakwambararia tondũ nĩwe wĩrĩithagĩria kanitha mũrĩithi mwega na tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ mũndũ ndangĩhota
na ũrĩithia waku nĩ mwega Jehova Ngai, ũndũ ũrĩithagia nginya kũrĩa kũrĩ na nyeki nduru, ona maĩ marĩa mena kĩhurũko mũrĩithi mwega. Ũgakwambararia nĩ kũrĩithia kanitha waku Mwathani, ona kũũtigithũkania na maũru mothe. Ũgagũkenera mũthamaki wa thayũ, ona kũrũa mbara cia kanitha waku. Nĩtwakwambararia mũno na twagũcokeria ngatho mũno. Kĩgongona kĩa mana kĩa matu-inĩ tũtingĩamenyire na tũtingĩonire njĩra ĩno mũrĩithi mwega, otiga nĩ tha ciaku wacikinyirie mũthamaki ũrĩ tha, ũgĩthura kĩrĩa wĩendeire Ngai wa ngai ciothe. Na ithuĩ tũteithie twĩ tha-inĩ ciaku na nja-inĩ ciaku, tũtikanagũconore mũthamaki ũrĩ riri, tũtikanatũme rĩtwa rĩaku rĩcambe Mũrungu, tũtikanatũme Ngai wakwa kĩrĩra gĩaku kĩgĩe nduma mũthĩnjĩri mwega, na arĩa makĩragĩra ndungata ciaku kĩrĩra nduma mũrĩithi mwega. Ũromakanagia tondũ ikanania rĩaku nĩ rĩa ma, ona nĩ rĩa kwĩhokwo Ngai wa ngai ciothe. Ũrĩa gũka gwaku kũrĩ gwa kwĩhokwo mũrĩithi mwega, ota gũka kwa rũcinĩ mũthamaki mwega. Tũkambararia rĩtwa rĩaku na tũkarĩcokeria ngatho. Ĩngĩ nĩ twĩyũragia na tũgeciria mũrĩithi mwega, atĩ mahinda ta maya tũngĩrĩkũ tiga nĩwe mũrĩithi mwega, tiga nĩwe watuoneire kanya mũthanjĩri mũnene, ũgĩtwenjera gĩthima kĩrĩa tũrĩnyuaga tũkanyotoka Mwathi, o hamwe na bamĩrĩ citũ mũthĩnjĩri mũnene. Tũtiũĩ tũngĩrĩkũ kĩgongona kĩa riri, no nĩtũrakwambararia tondũ wega waku nĩ mũingĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na gatagatĩ-inĩ ka wĩra waku. Nĩtũragũcokeria ngatho mũno makĩria, nĩtũrakwambararia kĩgongona mũno makĩria, ona tũgagũtĩĩa mũno makĩria. We Ngai wa ngai ciothe, tũtaigaine Baba gũtira maitho tũkũrore, nĩ tondũ ũrĩa wĩ mũnene na wĩ mũtheru Ngai, gũtirĩ ũngĩhota gũikarania nawe mũthamaki. Ndungata yaku Baba nĩ wambĩrire awa mũthingu, atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkuona na atũũre mũthamaki mwega. No nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ tũhatagĩria mũthamaki mwega, tũkaigua presence yaku tũgakũgoca, twahatĩria mũthĩnjĩri mwega, tũkona wĩra ũrutĩte tũgakwambararia, twahatĩria na kũrĩ we kĩgongona, tũkona mbara ũrũĩte tũgakena, twahatĩria na kũrĩ we mũthamaki mwega, tũgetĩkia Ngai na tũkenda, gũtarĩ kũringĩrĩria mũthamaki mwega. Tũkaiga nĩ wagĩrĩire Mwathani, tũkaiga nĩ wagĩrĩire kĩgongona, tũkaiga nĩ wagĩrĩire Ngai wa ngai ciothe, maũndũ-inĩ mothe nĩwe wagĩrĩire Mwathani, njĩra-inĩ ciothe nĩwe wagĩrĩire Mwathani, ikĩro-inĩ ciothe nĩwe wagĩrĩire Mwathani, maũndũ-inĩ mothe nĩwe wagĩrĩire kĩgongona. Ũtukũ na mũthenya nĩwe wagĩrĩire wa mũthingu, nduma-inĩ kana ũtheri-inĩ nĩwe wagĩrĩire wa mũthingu. Nĩkĩo tũrambararia moko maitũ na igũrũ rũcinĩ, tũgakwĩra nĩwe wagĩrĩire kĩgongona kĩa ma, tũgakwĩra gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe, tũgakwĩra gũtirĩ na hinya ũngĩ ta waku, tũgakwĩra gũtirĩ na ũhoti ũngĩ ta waku. Tũgetĩkia na tũkerĩgĩrĩra mũno atĩ we nowe Ngai wa ngai ciothe, ũgatũma irĩithia rĩinũke mũthamaki mwega. Mũini wa rwĩmbo arainire na aroiga kĩgongona kĩa ma, atĩ mũrĩithia agakena rĩrĩa kona ciothe nĩcioimĩra. Ngai ciothe, Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩgetha kũnengera rũũru ũrĩithie Mwathani. Ona rĩu Jehova Ngai no tũrakwĩhokera, ũrĩithie mũthamaki wa thayũ, wĩrĩithĩrie rũũru rũrũ Ngai wa ngai ciothe, tondũ rwarũrĩithia nĩ rũgũkinya mũthamaki. Twĩrĩithĩrie mũthamaki wa thayũ, watwĩrĩithĩria no tũrĩkaga wendi waku, watwĩrĩithĩria no twĩgũcaragia, otamanage marĩa marĩkĩtie kũhithara, watwĩrĩithĩria Ngai no tũrĩkũranaga,
njĩra ciaku ũrĩa ihana na ũrĩa itariĩ. Twakerekereria na kũrĩ we mũrĩithi mwega, tondũ nĩwe mwambĩrĩria wa kanitha Mwathani, nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra mũthamaki, na nowe ũroka kũũrĩkia Mũrungu. Tũkaiga gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe, tũkaiga gũtirĩ na hinya ũngĩ ta waku, tũkaiga gũtirĩ na ũhoti ũngĩ ta waku, tũkaiga gũtirĩ na ũtheru ũngĩ ta waku, tũkaiga gũtirĩ na ũthingu ũngĩ ta waku. We nowe wiki tu mũrĩithi mwega, wa gũtĩĩo na kwambarario na kũgocwo, wa gũthathaiyo na kũinamĩrĩrwo, wa gwĩtagwo Ngai wa ngai ciothe, nĩ tondũ wĩtagwo rĩrĩa kũrĩ nduma, ũgetĩka mwathi wa thayũ, wĩtagwo rĩrĩa kũrĩ ũtheri, Jehova Ngai ũgetĩka Mwathani, ũkahatũra wĩra waku kũrĩa hatĩkĩirwo. Tũtingĩtigithĩria gũkwĩra wĩ mũtheru, tũtingĩtigithĩria gũkwĩra wĩ kĩhoti, tũtingĩtigithĩria gũkwĩra wĩ Ngai, tũtingĩtigithĩria gũkwĩra nĩwe mwene hinya, tũtingĩtigithĩria gũkwĩra nĩwe mwene ũhoti. Ũhoti wothe wĩ moko-inĩ maku, hinya wothe wĩ moko-inĩ maku, ũtorania wothe wĩ moko-inĩ maku, ũthingu wothe wĩ moko-inĩ maku, wega wothe wĩ rũĩ-inĩ rwaku, na nĩkĩo kĩgongona kĩama ũkumbatũraga guoko gwaku, ũkaonia thĩ wega waku, kĩndũ gĩothe kĩna mĩhũmũ gĩgakũgoca mũthamaki ũrĩ tha, tũgakwambararia mũno, ona tũgagũtĩĩa mũno, tũkaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ wega ũngĩ ta waku, gũtirĩ riri ũngĩ ta waku, na ũkinyagĩrĩria ũrĩa ũkwenda, ũceaga kũrĩa wendaga Mwathani, ũrathimaga kũrĩa wendaga Ngai. Nĩkĩo tũragũtĩĩa rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũgĩgũthathayagia mũno, hamwe na ndungata ciaku mũthĩnjĩri, arĩa mokĩrire tene mũthamaki, hĩndĩ ĩrĩa ũtheri wanjirie kũingata nduma. Nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũthathaya mũno, ũtheri wambia kũingatithia nduma, twariganĩrwo nĩ moritũ marĩa tũraire namo mũrĩithi mwega, tuona ũtheri mũthamaki mwega, tũrĩ ona matanya Mũrungu, tũkĩũria kana hihi nĩ ũmũthĩ ũgũka na ũhotani, tũkĩũria kana nĩ ũmũthĩ ũgũka na ũnyamarũrani, tũkĩũria kana nĩ ũmũthĩ ũkũrũgamia maũndũ, tũkĩũria kana nĩ ũmũthĩ Ngai wa ngai ciothe ũkwĩguũrĩria kũrĩ andũ aku. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twakwĩnyiĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, twaiga wĩ hinya Ngai, twaiga wĩ ũhoti Mwathani, igũrũ nĩ rĩaku Ngai, thĩna nĩ yaku Mwathani, ciũmbe ciothe nĩ ciaku, na nĩkĩo wethurĩire ciũmbe iria inya i muoyo igũgũthayathayagia Mwathani, ithiage na mbere igacoka na thutha, ikiugaga wĩ mũtheru, ikiugaga nĩ wagĩrĩire, na nĩkĩo wĩyamũrĩire athuri 24, tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, maturaga thũmbĩ ciao, makaigaga wĩ mũtheru, makaigaga wĩ mũtheru, ona ithuĩ twĩ gũkũ thĩ tũraiga wĩ mũtheru, tũraiga wĩ mũtheru, tũraiga wĩ mũtheru. Gũtiramakania kĩgongona marĩa marathiĩ na mbere, gũtiramakania mũrĩithi mwega, Ngai wa ngai ciothe, andũ aku kũrĩa mahatĩkĩirwo, no
twambararĩtie moko na igũrũ tũkaiga wĩ mũtheru tũraiga wĩ mũtheru tũraiga wĩ mũtheru Ngai tũraiga wĩ mũtheru Mwathani tũraiga wĩ mũtheru hawa na ndũgenda gũgũcina mũndũ ndũgenda gũgũcina mũndũ nowe wiki tu mũtheru nowe wiki tu mũthamaki nowe wiki tu Ngai nowe wiki tu kĩgongona ũkontroraga meciria ma andũ aku ũtũmaga maikare ũrĩa kwagĩrĩire we nowe ũtũmaga meciria ma andũ aku marũngĩrĩrie Mwathani nĩtwagũtĩa nĩtwakwambararia tondũ nowe ũtũmĩte Ngai tũtikagĩa na mũhang'aiko wa meciria we mũtheru Ngai we mũtheru mũrĩithi we mũtheru kĩgongona we mũtheru Ngai nĩtwakwambararia nĩtwagũtĩa nĩtwakwenyeria ona twagũcokeria ngatho tũgĩkwĩraga nĩwagĩrĩire na kũrĩa Ngai wa Ngai ciothe ũngĩtũma mũthamaki mwega ihoya rĩage gũgũkinyĩrĩra Baba na mũtararĩko mwega wa ũbumba ona kana igongona rĩa hwaĩ-inĩ ĩtĩkĩra gũtũtheria tu tũtherie nĩtwagũthaitha tũrĩ andũ mũrĩithi mwega rĩũmba no rĩa ndaka meciria no ma mũndũ moko no rĩũmba nĩtwagũthaitha tũtherie mũthĩnjĩri mwega twĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ ciaku tũtherie twĩtĩkĩrĩke nja-inĩ ciaku tũtherie twĩtĩkĩrĩke harĩa ũrarutĩra wĩra nĩtũkĩmenyaga mũthĩnjĩri mũnene Ngai wa Ngai ciothe twĩ hamwe na arĩa Mwathani tũnyitanagĩra ama mũthingu mũrĩithi mwega ona arĩa Ngai tũrutithanagia wĩra nao nĩũmoĩ mũrĩithi mwega nĩũĩ mabataro mao Ngai nĩũĩ bamĩrĩ ciao Mwathani nĩũĩ merirĩria marĩa meriragĩria Ngai wa Ngai ciothe ũkĩrathima na mũthĩnjĩri mwega ndũkanahĩtũkĩrĩre aya Ngai nĩndagũthaitha ona ithuĩ ndũkanatũhĩtũkĩrĩra nĩndagũthaitha ndũkanahĩtũkĩrĩra bamĩrĩ citũ nĩtwagũthaitha kĩgongona ona ndũkanahĩtũkĩrĩra mũrĩithi mwega ndungata ciaku mũthĩnjĩri mwega na makĩria ndungata ĩrĩa tũrĩ nayo mũthĩnjĩri na nĩwe Bishop John Gĩthirĩ ndũkanamwagararĩre mũrĩithi ndũkanamũhĩtũkĩrĩre mũrĩithi twagũthaitha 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 ona kũrĩa angĩkorwo atĩkĩirwo nĩ twagũthaitha kũrĩa angĩbangĩrwo nĩ twagũthaitha kũrĩa angĩambĩrwo mĩtego nĩ twagũthaitha kũrĩa angĩtongoria ta mũndũ nĩ twagũthaitha tũragũthaitha tondũ wathaithwo nĩ ũthaithĩkaga kĩgongona kĩa ma na kĩa matu-inĩ nĩgetha Baba twenderee na gũkwambararia nĩtũkenaga twĩ mbere-inĩ yaku mũthĩnjĩri mwega rĩrĩa tũragwĩta Ngai wa Ngai ciothe nĩtũkenaga rĩrĩa tũrakũinĩra rwĩmbo nĩtũkenaga rĩrĩa tũrakũhoya tondũ mwaura ũyũ wari wa mũthĩnjĩri mwega nĩwatũgaĩire igai rĩega ambarara kwambarara mũrĩithi tũgĩra gũtũgĩra mũthĩnjĩri we kĩgongona kĩa ma na kĩa riri rĩrĩ nĩ igai rĩega watũgaithĩirie tũtũre tũrĩagĩra mũthamaki hamwe na njiarwa citũ Mũrungu na no tũgũgũthaitha o rĩngĩ ndũkanareke njiarwa citũ ikanaũithia mĩhianano ndũkanareke kĩgongona njiarwa citũ mũrĩithi mwega igatũma rĩtwa rĩaku rĩcambe nĩtwagũthaitha mũno ona nĩtwagũkumia mũno ona nĩtwagũtĩa mũno mothe twamaneana kũrĩ we rwĩmbo rũngĩinwo rekerwo-inĩ kamatu-inĩ na gũkũ thĩ nĩgetha rũgune maroho marĩa
marera guonderwembo yoya rekeoyo rekere kinyama twite regunde andu aria magunagwo ni yoya naritogune muthamaki ona kiugo ngeana kirotoguna na kigune andu aku awa muthingu aria magunagwo ni kiugo na nikio turakwambararia na tutigatiga gukwambararia tutigatiga gukugoca tutigatiga gukwenyiria watutoreria wega waku watutoreria hinya waku watutoreria tha ciaku tugutura tukoinagira tugutura tukwambararagia tugutura tugugucokagiria ngatho kwenyihiria muno Mwathani tweneana na kuri wewe Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twetikia ati Baba wi hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Jina la Yesu liinuliwe, jina la Yesu liinuliwe, jina la Yesu liinuliwe, jina la nguvu zote, jina la Yesu liabudiwe, jina ile, jina la Yesu liabudiwe, jina la Yesu liabudiwe, jina la nguvu zote, jina la Yesu liheshimiwe, jina la Yesu liheshimiwe, jina la Yesu liheshimiwe, jina la nguvu zote, jina la Yesu mwamba imara, jina la Yesu ni mwamba imara, jina la Yesu ni mwamba imara, jina la nguvu zote, jina la Yesu linamiwe, jina la Yesu linamiwe, jina la Yesu linamiwe, jina la nguvu zote, jina la Yesu liinuliwe, jina ile, jina la Yesu liinuliwe, jina ile, jina la Yesu liinuliwe, jina la nguvu zote, na Yesu lipewe sifa, jina la Yesu lipewe sifa, jina hili, jina la Yesu lipewe sifa, jina la nguvu zote. Ninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyiziaye maji wakati wa
hivyo ndivyo nilivyo, uwatii ninyauke, ona kupenda kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo nilivyo, uwatii ninyauke, ona kupenda na kupenda na kupenda, mnyunyizi wangu na kupenda. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunakushukuru Baba, tunakupa sifa na utukufu asubuhi ya leo. Jehova Jire, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Hakuna mwingine kama wewe, mfalme wa amani. Jina lako litukuke, jina lako linuliwe. Jina lako ni ngome imara, wenye haki kukimbilia Jehova wakapata usalama. Jehova Jire, tunalihimidi jina lako asubuhi ya leo Bwana. Hakuna jina kama lako, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Jina lako lina nguvu, jina lako lina uweza Bwana. Tunakupa sifa zote, utukufu wote ni wako, heshima zote ni zako, mfalme uishie milele Bwana. Hakuna mwingine kama wewe, mfalme wa amani. Asante Bwana, tunakuinua, tunakutukuza, tunakuheshimu Jehova Jire. Wewe ni mwamba imara, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni msaidizi wetu, wewe ni mtetezi wetu Jehova Jire. Tunakuona Bwana ukiwa Mungu pamoja nasi Jehova Jire. Baba yetu na Mungu wetu, tunakupa sifa zote na utukufu wote na heshima zote ni zako asubuhi ya leo Bwana. Baba yetu, umetembea nasi wiki ambayo imepita, mfalme wa amani. Tumeona uwepo wako kienda pamoja nasi Bwana. Tumeona mkono wako mfalme ukiwa juu yetu, mfalme mwema. Ndipoza Baba, asubuhi ya leo tunakushukuru, tunasema wastahili sifa zote na heshima zote ni zako Bwana. Tunasema mtakatifu, mtakatifu ni wewe, mwenye nguvu ni wewe, ishie milele Bwana. Wewe usiyeshindwa, wewe haubadiliki, mfalme wa amani. Haufananishi na chochote kile, mfalme ishie milele Bwana. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uweza Bwana. Kando yako mfalme hakuna mwingine kama wewe, Mungu wetu na Baba yetu. Tuna kila sababu zote Bwana za kukuinua na kulihimidi jina lako asubuhi ya leo Bwana. Umekuwa ngombe yetu Bwana. Umekuwa kimbilio letu, umekuwa msaada wetu, umekuwa mtetezi wetu Jehova Jire. Umekuwa mponyaji wetu, Mungu ishie milele Bwana. Hakuna kama wewe maishani mwetu, mfalme mwema. Tumetembea, tumetafuta Bwana, hatujaona wakufanana na wewe Mungu wetu. Utabaki kuwa Mungu wetu siku zote za maisha yetu, mfalme ishie milele Bwana. Waweza mambo yote, hakuna jambo lililogumu kwako Bwana. Mungu wetu, tunakuita tukiwa chini na ukiwa mbinguni, na tuitikia mfalme wa amani. Majina ni mengi duniani, lakini lako lina nguvu mfalme. Hakuna jina kama lako, Mungu wa Israeli. Tulitamkapo jina lako Bwana, mambo makuu yanatendeka maishani mwetu Bwana. Tukitamka jina lako tunafunguliwa Bwana. Tukitamka jina lako Baba, miujiza na ishara zinatendeka maishani mwetu. Wewe ni kimbilio letu, wewe ni msaada wetu Bwana. Wewe ni tumaini letu, wewe ni tegemeo letu Jehova. Hakuna mwingine kama wewe mfalme. Wewe ni rafiki wa karibu Jehova Jire. Tunakuinua Baba, tunalitukuza jina lako Bwana. We modheruga igotiri ugyohana tawe. Mtakatifu, mtakatifu ni wewe ishie milele Bwana. Ahadi zako ni za milele, mfalme wa amani. Wewe siye kama mwanadamu Jehova. Unatimiza ahadi zako, ishie milele Bwana. Tunakuinua Bwana, tunakupa sifa zote na utukufu wote ni wako asubuhi ya leo Bwana. Waweza mambo yote, mfalme ishie milele Bwana. Wewe
ni mnyunyizi wetu, mfalme atunyenyezia maji wakati wa ukame. Jehova, hauachi tunyauke, Mungu ishie milele Bwana. Asante ni kwa sababu ya ukuu wako Bwana. Asante ni kwa sababu ya upendo wako wa ajabu, mfalme ishie milele Bwana. Tunakushukuru Bwana ni kwa sababu na mipango mizuri kwa ajili ya maisha yetu Bwana. Asante mfalme, wewe ni Mungu ishie milele Bwana. Baba, tunakuinua ni kwa sababu ya ukuu wako Jehova. Uliumba vyote kwa upendo wako, mfalme wa amani. Ukamtoa Yesu Kristo mwana wako wa pekee kwa ajili yetu, mfalme mwema. Baba yetu, tunakushukuru, tunaliinua jina lako. Asante ni kwa sababu ya damu iliyomwagika msalabani, mfalme mwema. Yesu Kristo mwana wako alimwaga damu msalabani ili tukapate kukombolewa na kutakaswa Jehova. Tunainua damu ya Yesu mfalme maishani mwetu. Tunainua damu ya Yesu inayonena mazuri juu ya maisha yetu, mfalme mwema. Asante Bwana ni kwa sababu wewe ni Mungu ishie milele Bwana. Tunaliinua jina lako asubuhi ya leo, Mwokozi wetu. Damu ya Yesu iliyokununulia kanisa Bwana, tunaiheshimu mfalme wa amani. Hakuna mwingine kama wewe, mfalme mwema. Damu iliyomwagika msalabani na uweza wa kuosha dhambi zote. Damu iliyomwagika msalabani na maliza laana za kila aina, mfalme mwema. Tunakuinua, tunakupa sifa zote na utukufu wote ni wako, mfalme ishie milele Bwana. Tunanena damu ya Yesu katika madhabahu yako asubuhi ya leo, Baba yetu na Mungu wetu. Tunatakasa madhabahu na damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Tunanena damu ya Yesu katika madhabahu yako, mfalme. Tunatakasa kila vyombo vyote Baba katika madhabahu na damu ya Yesu Kristo. Ina uweza, ina nguvu wa kutakasa kila uchafu na madoa na mawaya kila ina, mfalme. Tusafishe, ututakase, Mungu wa Israeli. Tutakase na damu ya Yesu iliyo ya dhamana, mfalme wa amani. Takasa mawazo yetu, takasa mili yetu, takasa Baba hata na madhabahu yako katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni kimbilio letu Bwana. Jina lako litukuke, jina lako linuliwe Jehova. Baba yetu na Mungu wetu, asubuhi ya leo tunaunganisha madhabahu haya na madhabahu ya mbinguni. Yanayofanywa mbinguni Baba, wacha yakafanywa hapa Baba wa mbinguni. Takasa madhabahu yako. Damu ya Yesu ina nguvu ya kushinda nguvu zote za shetani katika jina la Yesu. Wewe waweza yote Jehova Mungu. Wewe mudheru, godhera newe mudheru Jehova. Hakuna mwingine kama wewe maishani mwetu Jehova. Mtakatifu ni wewe Bwana. Tunajiunganisha na wazee 24 tukisema mtakatifu ni wewe Jehova. Baba, malaika mbinguni wanakutukuza, nasi duniani tunakuinua Bwana. Tunasema wastahili sifa zote na utukufu ni wako Jehova. Unaweza mambo yote, mfalme. Tawala asubuhi ya leo Bwana. Tawala kanisa lako ishie milele Bwana. Chukua usukani Yesu mwana wa Mungu. Tawala mfalme wa amani. Achilia malaika wako wakatawale asubuhi ya leo Bwana. Kwa kila kona Baba tunanena damu ya Yesu Kristo. Achilia malaika wa sifa, achilia malaika wa maombezi, mfalme, katika jina la Yesu. Wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye uweza. Yesu wetu, Baba yetu na Mungu wetu, acha ibada ya leo Bwana isiwe kama ibada zingine ambazo zimepita Jehova. Ukaonekane, ukatawale, mfalme ishie milele Bwana. Chukua usukani, ukatawale Baba yetu na Mungu wetu. Tunaomba uwepo wako uwe nasi asubuhi ya leo Baba wa mbinguni katika jina la Yesu. Uwepo wako uwe nasi asubuhi ya leo, mfalme ishie milele Bwana. Ukaanze nasi Bwana mfalme, ni kwa maana hatuwezi peke yetu. Chukua usukani, ukatawale Mungu wa rehema. Roho wako Mtakatifu akatawale katika ibada ya asubuhi ya leo Jehova Mungu. Roho wako Mtakatifu akatawale katika madhabahu yako, mfalme ishie milele Bwana, katika jina la Yesu. Tawala Mungu wa rehema. Tawala mawazo yetu, tawala maisha yetu, tawala njia
zetu Baba, katika jina la Yesu. Mfalme wa amani, hatuwezi bila wewe, Mungu wa rehema. Tunaomba utembee nasi, ukanene nasi asubuhi ya leo Mfalme. Yesu mwana wa Mungu, tunajiachilia mikononi mwako. Mungu wa rehema, tukatutakase, ukatuonekaniwa asubuhi ya leo Bwana. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna mwingine kama wewe Baba. Tunakushukuru ni kwa sababu umekuwa mwaminifu kwetu Bwana. Umekuwa mwema kwetu Mfalme uishie milele Bwana. Umekuwa mwema hata katika baba zetu. Umekuwa mwema kwa watoto wetu Baba. Tangu walipofunga shule umekuwa Mungu pamoja nao. Tunakushukuru Baba ni kwa sababu ya upendo wako mkuu Jehova. Hata siku ya kesho watakapokuwa kirejea mashuleni Bwana, tunaweka mikononi mwako Mfalme. Tunanena damu ya Yesu katika shule zote Mungu wa rehema. Tunanena damu ya Yesu katika mashule zote za taifa la Kenya Bwana. Tukiwakabidhi watoto wetu mikononi mwako Bwana. Mfalme uishie milele, niwe mlinzi mwema na mchungaji mwema Bwana. Watakapokuwa kirejea mashuleni Bwana, ni wewe tumeweka mikononi mwako Bwana. Mungu wa Israeli, ukawalinde, uwe mlinzi na mchungaji wa Mfalme wa amani. Katika jina la Yesu Kristo, mipango yote ambayo imepangwa miovu kwa ajili ya watoto wetu tunaisambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Tunanena damu ya Yesu juu ya watoto wetu Bwana. Uwe Mungu pamoja na uwe mlinzi na mchungaji wa Mfalme wa amani katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna mwingine kama wewe. Waweza mambo yote Baba, hakuna jambo lililogumu kwako Mfalme wa amani. Pokea sifa zote, utukufu wote ni wako Jehova. Ibada ya leo iko mikononi mwako Bwana. Ukatawale wewe mwenyewe Mfalme, ukajifanyie kazi Mfalme. Ukatakase Mfalme katika jina la Yesu. Baba, wote wanaojiandaa wakija katika kanisa lako tunawakabidhi mikononi mwako. Ukawatangulie Bwana Mfalme wa amani. Uwe Mungu pamoja na Mfalme uishie milele Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaombea watoto wetu ambao wamefungwa na mambo ya ulimwengu, raha na anasa za dunia hii Mfalme. Tunaombea ukaweze kuwafungua Bwana. Ukawafungue Jehova. Tunawaomba Baba ukawarejeshe katika kanisa lako Bwana. Tunawaita Bwana waje Mfalme ili tukuabudu pamoja Bwana. Ukawafungue wazee, ukawafungue wamama Jehova katika jina la Yesu. Wote waliofungwa ukawafungue Baba katika jina la Yesu Kristo. Hakuna jambo lililogumu kwako. Wewe ni Mungu mkuu. Mkono wako una nguvu wa kufungua Bwana. Mkono wako una nguvu Baba, ukaunyoshe juu ya watoto wetu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tutembelee Bwana asubuhi ya leo Bwana. Tutembelee Bwana, ukatende mema katika madhabahu yako Mfalme uishie milele Bwana. Tunamkabidhi Askofu John Gethire mikononi mwako Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, ni asante ni kwa sababu ni wewe ulimchagua Bwana. Mfalme wa amani, kazi hii iko mikononi mwake Bwana. Mipango yake yote ambayo ameipanga Bwana, wacha ikapate kufanikiwa katika jina la Yesu. Hata TV ya Murata Waga tunaiweka mikononi mwako Bwana. Hata wafanyikazi wote wako mikononi mwako Bwana, ukawajaze na wema wako Mfalme wa amani. Tunaombea upendo wako Bwana uwe pamoja nao Mungu wa Israeli. Wacha wakafanye kazi wakijitolea kutoka katika mioyo yao Mfalme uishie milele Bwana. Wasaidie Baba wasiwaipungukiwa na jambo lolote uishie milele Bwana katika jina la Yesu. Hata wafanyikazi wote wa kanisa wote wako mikononi mwako Bwana, ukawatie nguvu mpya Bwana, ukawape moyo mkuu Mfalme katika jina la Yesu. Wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye uweza Bwana. Ni wewe peke yake tunayekutegemea katika madhabahu haya Mfalme uishie milele Bwana. Ni kutuchagua, umetuchagua Bwana, ukatuleta katika nyumba lako Bwana ili ukatufunze Baba neno lako uishie milele Bwana. Tunatarajia kutoka kwako asubuhi ya leo Bwana, ukatunene Mfalme uishie milele Bwana. Ni wewe utatawala Mfalme katika ibada ya asubuhi ya leo, hata ibada zingine ambazo ziko nyuma Mfalme uishie milele Bwana. Acha mkono wako ukaunyoshe Bwana, ukaonekane juu ya maisha yetu Mfalme wa amani. Yeyote ule ataingia na mlango yule akiwa amepungukiwa Bwana, ukapate kumjaza Mfalme uishie milele Bwana. Ambaye ataingia na mlango yule akiwa mgonjwa Bwana, ukapate kumponya katika jina la Yesu Kristo uishie milele Bwana. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mwenye nguvu.
Asanteni kwa sababu ya matendo yako na makuu na ajabu. Tumepata ushuhuda nyingi ya kwamba Bwana umetenda makuu, mfalme uishie milele Bwana. Nasi tunakupa sifa zote na utukufu wote ni wako, mfalme wa amani. Tunakushukuru Baba ni kwa ajili ya yale ambayo unaendelea kuyatenda, uishie milele Bwana. Asanteni kwa sababu wewe ni mwenye uweza. Tamalaki, tamalaki Jehova. Tamalaki uishie milele Baba mwenye uweza. Tunajikabidhi mikononi mwako kwa kila jambo mfalme. Chukua usukani, ukatawale, Roho wako Mtakatifu akatawale asubuhi ya leo. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen. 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 Mataifa yote yatakusanyika mbele zako Bwana Mwokozi. Mataifa yote yatakusanyika mbele zako Bwana Mwokozi. Akiba Bwana, akiba Bwana, Bwana, haleluya Bwana, wakishukuru Bwana, Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana. Nasi Bwana Yesu tunakusanyika mbele zako Bwana Mwokozi, na tukiimba Bwana na tushukuru Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndoka mbere yaku Ngai tũgĩcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ wĩ hinya ta ũcio waku Mwathani. Nĩ wagĩrĩire kũgocagwo hĩndĩ ciothe Mwathani, nĩ wagĩrĩire kwambararagio hĩndĩ ciothe Ngai wa Israeli. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Baba yetu. Hakuna mwingine mwenye nguvu na uweza kama wako Bwana. Tunakushukuru asubuhi ya leo Bwana, maana umetukusanyika mahali hapa Bwana. Tikuwagerera twagereire mbere yaku no nĩ tha ciaku Ngai. Tũragĩgũcokeria ngatho Baba wa matu-inĩ nĩ tondũ wa gũtuonekanĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ngai witũ ti kwĩrutanĩria na ti kĩo gitũ na ti gwĩka wega Ngai. Ĩndĩ Ngai witũ nĩ tho tũiguĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Mwathani nĩ ũtũrarĩtie na thayũ mũingĩ Ngai wa Israeli. Na rĩu Mwathani watuĩka wa gũtwara ũhoro wega Mwathani. Amũkĩra ngumo Baba wa matu-inĩ, amũkĩra ũgooci wothe Ngai. Tũrauga gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe Ngai. We nĩwe kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe na nĩwe kĩrĩkĩrĩro kĩamo Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũnenehia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Tũrauga gũtirĩ Ngai ũngĩ o tiga we Ngai wa Israeli. Tũrauga nĩwe kĩambĩrĩria Ngai, nĩwe gĩtagatĩ na nĩwe kĩrĩkĩrĩro Mwathani. Tũrauga we nĩwe warĩ kuo na nawe wĩ kuo na nĩwe ũgũtũũra tene na tene. Jehova Ngai, nĩ twakwambararia, nĩ twakũnenehia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai witũ tũrauga wĩ Ebeneza mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai. Nĩ tũkuonete ũgĩtwĩka maũndũ mega Ngai wa Israeli. Nĩ tuonete ũgĩtwarana na ithuĩ Ngai wa Israeli. Ona nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa kiumia gĩkĩ gĩothe ũtwaranĩte na ithuĩ Ngai witũ. Ngai witũ tũtiagĩte maũndũ tuonete Ngai, ĩndĩ Ngai witũ gatuĩka wa gũtũrĩithia na gũtũmenyerera mũrĩithi ũihũrĩtwo nĩ tha. Amũkĩra ngumo Baba, amũkĩra ũgooci wothe Ngai wa Israeli. Nĩ wagĩrĩire gũtĩagwo mahinda-inĩ mothe Ngai. Nĩ wagĩrĩire kwambararagio
mahinda-inĩ mothe, Ngai wa Isiraeli, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. We Ngai mutheru, we Ngai mutugi, we Ngai uihurĩtwo nĩ tha Ngai. Niwe kĩambĩrĩria na niwe kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ mothe Ngai. Githĩ Ngai tu orombire thĩ ĩno na oromba igũrũ, Ngai wa Isiraeli. Ũrauga reke kũgĩe na kũragĩa mũthamaki ũihũrĩtwo nĩ tha. Kiugo gĩaku kĩna hinya na kĩna ũhoti wothe, Ngai wa Isiraeli. Nĩkĩo nĩtwagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩtwakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jehova, tũrauga we nowe Ngai ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũinamagĩrĩrwo Ngai. Tũrauga we nowe Ngai ũrĩa wagĩrĩire nĩ kwambararagio, Ngai wa Isiraeli. Gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe Ngai. Jehova, we ndũhananagio na ndũringithanagio na kĩ kana kĩ, Ngai wa Isiraeli. We nĩwe mũthamaki wa athamaki othe Ngai. Nĩwambararĩte mũno o igũrũ rĩa igũrũ, Ngai wa Isiraeli. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya ta ũcio waku Mwathani. Nĩtwagĩgũtĩĩa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Mwathani. Nĩtwakũnenehia mũno, Ngai wa Ngai ciothe. Amũkĩra ngumo Baba, amũkĩra ũgooci wothe Mwathani. Mahinda-inĩ ma Ngai wakwa twĩ nyũmba yaku, Ngai wa Isiraeli. Ngai wakwa nĩtwahoya Ngai ũgĩtuĩka wa gũtwarana hamwe na ithuĩ. Mũrĩithi mwega, ithuĩ tũtingĩhota ũtarĩ ho, Ngai wakwa. Twahoya gũtongorio nĩwe Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya kũrĩithio nĩwe Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtingĩhota Mwathani, tũtingĩhota tũtarĩ nawe Jehova. Twahoya kũnyitwo guoko nĩwe na gũtwarana nawe Ngai. Tũtigũtwarana, Baba, tũtigũtwarwo nĩ meciria maitũ Ngai, no tũrahoya Ngai witũ tuĩke wa gũthamaka thĩinĩ witũ Ngai. Mũrĩithi mwega, tuĩka wa gũthamaka thĩinĩ witũ Ngai. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ mahinda-inĩ maya, Ngai wa Isiraeli. Jehova, nĩ tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno mũhuro wa riũa. Ĩndĩ Baba, we nĩwe twĩhokete, nĩ tondũ we nĩwe hinya witũ Ngai. Tũhe Jehova Ngai witũ gũkũmenya na gũgũtaũka, Ngai wa Isiraeli, thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Mahinda-inĩ maya ma rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, Ngai wa Isiraeli. Twahoya gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku Ngai, ti kwagĩrĩra twagĩrĩire mbere yaku, no nĩ tha ciaku Ngai witũ. Twahoya gũkĩrĩithio nĩwe Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya gũtongorio nĩwe Ngai wa Isiraeli, nĩ tondũ Baba tũtingĩhota tũtarĩ nawe, thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Jehova, nĩtwathiũrũrũkĩria kĩgongona gĩkĩ na irigũ rwa mwaki wa Roho Mũtheru Ngai. Nĩtwagĩtheria na thakame theru ya Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Ngai wakwa, nĩndĩrakũhoya nĩ tondũ wa andũ arĩa magũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Tuĩka Mwathani wa kũmarehe na thayũ Ngai. Mĩtego ĩngĩkorwo ĩtegetwo bara Mwathani, ĩtĩkĩra kũmategũrĩra Ngai witũ, no tuĩke wa kũmakinyia na thayũ, Ngai wa Isiraeli. O mũndũ wothe ũgũka na ibatara rĩake, Ngai wa Isiraeli rĩ, ĩtĩkĩra gũcemania narĩo, Ngai wa Isiraeli, thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Ngai wakwa na mwathi wakwa, ĩtĩkĩra Mwathani gũka Mwathani na gũtũrĩithia, Ngai wa Isiraeli. Ngai wakwa, ĩtĩkĩra gũka na kũrekereria kiugo gĩaku, Ngai wa Isiraeli, nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩna hinya na kĩna ũhoti mũingĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Mũrĩithi we ũihũrĩtwo nĩ tha, nĩndĩrakũhoya Ngai, ona nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, twaũneana moko-inĩ maku, Ngai wa Isiraeli. Bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ waku, Ngai wa Isiraeli. Thamaka na hinya waku thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, Ngai witũ. Ngai witũ, ĩtĩkĩra kuonekana thĩinĩ wa bũrũri witũ, Ngai wa Isiraeli. Jehova, we nĩwe mũthamaki wa athamaki othe Ngai. Twagwĩta Mwathani ũthamake thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai. Huhũkanĩrĩire ingĩkorwo thĩinĩ wa bũrũri witũ, ĩtĩkĩra gũka na gũcihoreria Ngai wakwa, thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Twatangatha thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya Ngai. Twatangatha bũrũri witũ wa Kenya thakame ya Jesu Kristo. Nĩtwarega Mwathani na andũ, Mwathani Ngai wakwa, Mwathani kũrutagwo mĩoyo, Ngai wa Isiraeli. Twatangatha thakame ya Jesu Kristo ĩrute wĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ nĩ ũgũtawara na nĩ ũgwĩka maũndũ manene Ngai. Jehova, nĩ
nitugwetereire ni tondu we no twihokete Ngai. Jehova tutikwehoka andu mena mwiri na thakame, no niwe Ngai wakwa twirigireire na niwe tukwihoka Ngai. Thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo, Ngai wakwa na mwathi wakwa ndoka mbere yaku, ona ni tondu wa ciana citu mwathani Ngai wakwa iria irari Father irahingite macukuru Ngai. Ni wega Ngai ni tondu turaikaranetie nacio Ngai wakwa na thayu Ngai. Thengio Baba ni tondu umamenyereire Ngai na ni umekite maundu motugi Ngai. Mahinda-ini ma Baba maracokereria cukuru kiumia giki Ngai wakwa, twaneana ciana citu ciothe cia bururi wa Kenya moko-ini maku Ngai. Jehova ni twahitha ciana citu thakame-ini ya Jesu Kristo. Jehova Ngai ni twathiururukiria ciana citu na ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru Ngai. Baba reithia ciana citu Ngai wakwa, macukuru maitu mothe Ngai wa Israeli ma bururi Ngai. Mwathani twamahumbira na thakame ya Jesu Kristo. Ngai witu tureithirie ciana citu i macukuru Ngai, thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo. Ni twagutia muthamaki wihurito ni tha, ni tondu Ngai witu wina hinya na wina uhoti wothe Ngai. Baba kiamukire ngumo, Baba kiamukire wocu wothe, na ni kwenda-ini gwaku na kwa murugu Jesu twacokia Ngai. Amen. Wegai munene, Jehova wegai munene, maweko makune manene, Jehova wegai munene, wegai munene, Jehova wegai munene, maweko makune manene, Jehova wegai wegai keoti, Jehova wegai keoti, maweko makune manene, Jehova wegai muiguatha, wegai muiguatha, Jehova wegai muiguatha, maweko makune manene. Wegai monene, Jehova wegai monene, maweko makune manene. Ndoka kuga maweko maku ni manene, Murugu mwega na muigwatha. Kiroko kia muthenya wa umuthi ni gukaroka gukwira ni wagirire kuna. Jehova Ngai gikwira gutire Ngai ungi tiga we awa muthingu. We Ngai ukirite Ngai ciothe niwe ndanirira na mbere kuhera mehia na mahetia kigogona. Roho Mutheru we wihuirwo ni tha, Jehova Ngai kigogona kia mucwa matu-ini, we witagwo ugathaithika niwe ndeta awa muthingu. We niwe ndakahira ndagika ino ona ithaa riri kigogona. We niwe ndeta Ebeneza, we niwe ndeta riri witu awa muthingu. Haruruka rucini rwa umuthi utuhe hinya na wathani waku riumanite na kuri we. Tigugwatha indi ni kunyiha ndanyiha thiini wa kiroko kia muthenya wa umuthi. Ngiaria gwitikirika na kunyehenjo ni iguru riaku, ona iguru ria mbere, ona ria kiri, ona ria gatatu. Ngita Ngai Jesu na Roho Mutheru aharuruke thiini witu Jehova Ngai. Ngitia ngoro citu nguo tondu we niwe wikiraga nguo. We niwe wikiraga thayu na niwe wikiraga riri na niwe wikiraga gikeno mwathani. Na nikio twagwitia hinya witu muthinjiri wa thayu, twetia muraika wa mituki Ngai wa kigogona, uria uhehenjaga mburi ciaku kigogona gia thayu. Nigwita twetana twenda gikeno na ithaa riri kigogona, tukitia urumwe thiini wa kigogona giki Jehova Redeemer. Twagwitia ugi na umenyo na utauku Roho Mutheru, twagwitia neema na kibali giaku Jehova Ngai. Twetia neema na ugi waku umanite na kuri we. Tigugwatha gaturumeke muoyo, no ni kunyiha ndanyiha Ngai wa Ngai ciothe. Ngetia control ya ihoya Redeemer. Ndarega umwiri wakwa Jehova, ndarega mundu wakwa kigogona, ndetia continue tu Roho waku Mutheru ani guide na ani control ithia Ngai. Ndahoya mwerekera wa hoya
tondu Jehova Ngai we ni woheanaga. Riu ni direction ndagwitaitha ndakuhoya uhe direction ni ihoya riaku Mulungu mwega, tondu ndiri na uhotani irindi my Father. No Ngai wakwa wahe hinya na wathani ri awa muthingu ni nguhota gugwita ridima, ni gugwitia ndagwitia direction ya wira waku, tondu Jehova ni we wina hinai. Father ndagwitia giturume ka thayu, tondu we ni woheanaga nguo, awa we uturaga muoyo. Tuthambie tondu ni uthambagia, tuthambie Jesu muru wa Ngai, tuthambie tondu ni uri hinya Ngai, tuthambie tondu ni urahota. Gutiri undu kuremaga kigongona gia thayu. Roho Mutheru kuria tuothe twihakite giko, ndahoya urekeri Jehova, ndahoya kunyitithanio nawe, ndahoya kanjo cia wira waku. Mwathani tucokerie nguo kuria twirutite muthinjeri, kuria twaritie Ngai wa Ngai ciothe, kuria tutamukete ciugo citari cio. Muthamaki uri tha Ngai wa Ngai ciothe, twagwitia hinya na wathani, twahoya wira umwe Ngai thiini wa ngwataniro ino Baba. Ithe tiwe wikiraga nguo Jehova, na ithe tiwe mwathi wakwa Ngai wa kigongona. Ndahoya nguo kigongona o toria mwana ciaragwo Jehova ri okaga enjaga kigongona, na ithu tugatoka Ngai wakwa gatuhe na tugatwika gwikira mwana ucio nguo. Twagwitiria nguo kigongona giki, twagwitia nguo tondu ni woheanaga Jesu muru wa Ngai otoria uturaga muoyo. Twetia thayu na twetia ugima wa mwiri, twetia kanjo cia wira waku Ngai, twetia muraika wa wira waku Ngai, twetia neema na kibali giaku Baba. We Ngai muheani wa ugi, tuhe ugi tondu ni uri hinya. Ndagucokeria ngatho, ndateithia ritwa riaku Ngai. Undu wothe ugwikika kigongona-ini giki reke umane na kuri we Jehova, tondu we wi Ngai mutura muoyo. Ndahoya Baba matu-ini na ikeno na ithaa riri Ngai, ngineana bururi waku moko-ini maku. Ndetia kona ciothe ciumaga huho, neema na kibali giaku Ngai, hinya na wathani waku uria umanite na kuri we. Ndetia neema na kibali giaku Baba. Baba favor ni we winayo, favor ni we winayo kigongona. Reke Baba thakame ya gaturume Jehova ikuruke thiini wa bururi witu wothe wa Kenya. Twetie neema na kibali giaku Ngai, tondu we ni woheanaga Ngai. Twetie ciana cia ngoriai, ciana iria citari na uhoti kigongona. Baba bungwo Ngai wa matu-ini, arwaru Jesu muru wa Ngai, wende we wina kigongona. Na nikio twina twoka rucini rwa umuthi tunyitithanĩtie Ngai wa matu-ini ati urumwe witu na witikio ra twi thiini witu, ati Jehova ni ugukorwo wa gutema njira. Baba tigugwatha twagwatha, no ni ugucemania thiini wa bururi witu wa Kenya. Baba witangiki wa thakame ni turegete Ngai wa kigongona, ni twakania urekiki wothe wa thakame. Twetia muraika Mikaeli uria urangagira, uria ukanagia Ngai wa matu-ini, uria uhereragieria marakara Mulungu mwega. Muraika wa marakara muthinjeri uri tha, turohorerie Ngai wa matu-ini. Reke marakara mothe me bururi uyu Ngai, maria mothe marethereirwo Jehova, riu we Ngai witagwo gathaithika, thaithika rucini rwa umuthi. Ngai wa matu-ini kanie Baba, tondu ni uihirwo ni tha, na we koguo Jehova Ngai kigongona kumona ugocini ciaku Baba. Twetie thayu na twetie urumwe na twetie gwitikirika, tondu Jehova wi Ngai. Kihunjio giothe kingihunjio reke kiumane na kuri we Ngai wa matu-ini, reke gitwake na gitucenjie tondu we wi Ngai. Na ni undu wa ritwa-ini ria Ngai ithe Jesu na Roho Mutheru ndahoya ona ndacokia ngatho. Amen. Ni wega muthinjiri mwega, ni twacokia ngatho na twatia ritwa riaku. Twetikia itu ria wega muthinjiri mwega, nirihumbirite ndungata yaku Archbishop John Githire. Twetikia itu ria wega nirihumbite athikiriria othe muriithi mwega. Twetikia itu ria wega nirihumbirite Ibra na Muthoni Mwathani. Twetikia itu ria wega niriahumbira Alice na Esther Mwathani na Nguhi Muthamaki mwega, ona nie ndungata yaku muriithi mwega, ona wana youth aria mari thiini wa compound ona aria makinyite thiini wa kanitha. Twetikia itu ria wega niria mahumbira Mwathani. Jehova Ngai twakuhoya nigetha ithe witu wa matu-ini tuthie na mbere turi onawe thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Hallelujah. Ndungata cia Ngai mwithayo na muriega na ni muhonokete. Ni wega kuhonokio ni Ngai ni kiama, ona guturirio honokio ni kiama. Tugacokia ngatho ni turehe rumwe nigetha ritwa riake riambarario na ritugirio ona gwatari thathaio, na ithuĩ nĩ ithuĩ ekuhũthĩra tũrute wĩra ũcio. Koguo ngacokeria Ngai ngatho nĩ kũmenyererwo, nawe ũkamenyererwo, na tũgacoka kũheo mweke ũngĩ. Gũtiagĩte tũmoritũ tũrĩkĩtie gũkora mĩĩrĩ ĩno, gũtiagĩte tũmoritũ tũmũkorete kana tũtũkorete na ikĩro nyingĩ na njĩra nyingĩ, no ithuĩ nĩ tũĩ wega atĩ gũtirĩ ũndũ twĩhotagĩra. Ngai nĩwe ũhotaga maũndũ mothe, nĩkĩo tũmũnengeraga maũndũ mothe arĩkie gũtũhotera. Nganyiha makĩria ma mũno ndĩ mbere-inĩ yanyu na ndĩ mbere-inĩ ya Ngai ngĩhoya tuoe Bibilia citũ na tũingĩre thĩinĩ wa maandĩko tũigue nĩ atĩa kana nĩkĩ tũharĩrĩirie ũmũthĩ thĩinĩ wa maandĩko ma ibuku rĩa Isaia. Isaia 60. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ndungata cia Ngai Isaia nĩ 60 nĩ tũkinyire hau. Hallelujah. Isaia 60 kwambia mũraini wa mbere, na nĩ ngũthoma atĩrĩrĩ: we Jerusalemu, ũkĩra ũikare ũcangararĩte, nĩ ũndũ ũtheri wa gũgũtherera nĩ mũũku, naguo riri wa Jehova ũkaratha ta riũa ũkwarĩre. Hallelujah. Ũrerwo atĩrĩrĩ we Jerusalem, ũkĩra ũcangararũke tondũ ũtheri wa gũkwarĩra nĩ mũũku. Ngai nĩ okaga na njĩra ĩmwe na agoka na gĩkĩro, na tũtimenyaga na tũtitaũkagĩrwo, no arĩa marĩ thĩinĩ wa roho nĩ mataũkagĩrwo na makamenya. Hĩndĩ ĩrĩa ũtheri wa Jehova arĩkĩtie kũũrekereria, na ũtheri woka nĩ wonanagia kĩndũ kĩna riri. Ũtheri ũkaga ũkaingata nduma ta ũrĩa rũcinĩ kũrokire gũkĩa na nduma yaingatithio na yathiĩ, na nyoni ciamenya nduma nĩ yaingatwo cianjia kũgoca Ngai na tũgambo twacio. Nduma yaingatwo tondũ nĩ tũĩ na nĩ tũthomaga maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu atĩ nyamũ nĩcio ithiaga ũtukũ, itharia nĩcio ithiaga ũtukũ, tondũ hĩndĩ ĩyo matironekana nĩ mehithĩte. Ona andũ arĩa matungatagĩra agent iria itungatagĩra ũrĩa mũũru mathiaga ũtukũ, na magathiaga methuti, matingĩkĩraga kuona kamwe tondũ kwĩ nduma, gũtirĩ mũndũ ũramona. Ndũngĩona taru tondũ nĩ kũrĩ na itirana, ndũngĩona ndĩrana atĩ wone mũndũ wĩ mũthenya na endithi agĩteng'era, tondũ ũtheri nĩ ũkaga kũingatithia maũndũ maingĩ. Ciana iria ciĩhithaga aciari ao makorwo makĩyata nduma-inĩ, marĩ arebi, makĩnyuaga, magĩkaga atĩa, makĩinaga nginya menjaga, na matingĩenda aciari ao mamone.
na rucini gukiroka gukia ni ciana njega ni ahonoku tondu aciari ao ni ahonoku. Kuoguo rucini rwa umuthi urerwo we Jerusalemu, na ningenaga muno makiria ni chorus iho nyendete iho inaga ikaugaga ati Jerusalemu itura ria thayo nikuo tugacemania tugatwarwo kuo tukuitwo ni araika igetha ria kinya ngwenda ngakorwo ho ini muhikania kamwe na muhiki na ithuĩ tũtwarwo kuo nĩ araika gũgakorwo na mwago. Haleluya. Ndũkae gũtitikithia ngoro yaku maũndũ ma mwĩrĩ ũyũ. Haleluya. Tondũ menye we nĩwe Ngai ekũhũthĩra nĩgetha utheri wake umenyeke ni andu. Kuoguo rarĩrio kerwo atĩrĩrĩ we Jerusalem, na Jerusalemu nĩ tuona nĩ itũũra rĩa thayũ, na itũũra rĩrĩ nĩkĩo tũrerwo Jerusalemu nĩkuo andũ a Ngai marĩkagia gũcemania, arĩa morĩtwo nĩ thayũ makagĩa thayũ, arĩa morĩtwo nĩ gĩkeno makagĩa gĩkeno, arĩa marenda Ngai makamuona. Nĩ itũũra rĩega nĩkuo gũcemanagio, ukerwo ati uikare ucangararĩte nĩ tondũ utheri wa Jehova nĩ mũku nĩgetha ũgũtherere. Maandĩko mangenagia thĩinĩ wa Maraki 4 maugaga atĩrĩrĩ, na inyuĩ nĩ mũkamũrĩkĩrwo nĩ ũrĩa wĩtagwo riũa rĩa wega. Haleluya. Nake agoka arĩ na ũhoro wa kũhonania. Haleluya. Na warĩa aganu nĩguo maandĩko macio moigĩte ati makarangĩrĩrio kana magacokanĩrĩrio macinwo ta maragara mahane ta mũhu, na warĩa athingu marangĩrĩrie mũhu ũcio na makinya mao. Haleluya. Na utheri hĩndĩ ĩrĩa woka, rĩrĩa Ngai arekereria utheri wake woingataga nduma ya mũtũrĩre ĩkaingatithio ĩgathiĩ. Nĩ ngwenda mũthenya wa ũmũthĩ kuhane ta tũtarĩ tuoka kanitha hĩndĩ ĩngĩ, gũkorwo ta tũtarĩ twathoma hĩndĩ ĩngĩ, tũtaũkĩrwo nĩ ũtheri wa Jehova Ngai ũrĩa egũtũthereria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ gotheri kanini mũno nĩ gatũmaga maũndũ macenjie, tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa kũngĩritũha ũkorwo wĩ nduma-inĩ, kana ona rĩrĩa ona andũ manahijackwo magateo kũndũ gĩthaka-inĩ, mathiaga makĩgeragia kumĩra kũrĩa mekuona kamwene ni gotheri, kana nĩ gatheri ga tawa, kana nĩ gotheri ga toci, kana nĩ gotheri ka mwaki. Mũndũ athiaga agĩcaragĩrĩria kũrĩa kwĩna kamwene ni ka ũtheri. Rekei twĩtĩkĩre tondũ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, Jesu Kristo nĩ aririe na akiuga atĩ we nĩwe ũtheri wa thĩ, nĩgetha atherere andũ othe na atherere ndũrĩrĩ ciothe. Ndũkae gwĩtĩkĩra ũhobanĩrio nĩ nduma mũrata wa Ngai, nĩ tondũ ũtheri waoka kana Jehova Ngai arĩkia kũrekereria ũtheri nĩ gũcangarara ũgũcangarara. Ũtheri wa Ngai warekererio tiga gwĩtĩkĩra gũikara o ũrĩa ũrarĩ. Nduma-inĩ ĩno ũrarĩrio ũtheri nĩ Ngai rĩ, nĩ nduma ya kũrwara gĩthũri. Nyita gĩthũri gĩaku we ũraturwo nĩ gĩthũri ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, igĩrĩra guoko gwaku gĩthũri-inĩ gĩaku, ũtheri wa Ngai ũkwarĩre. Ũtheri ũcio ũtherie kĩrĩa gĩothe gĩgĩko thĩinĩ wa gĩthũri, mũtũrĩre ũcenjie. Na wona weka ũguo rĩ, waigĩrĩra gĩthũri gĩaku rĩ, ndũgũikara o ũguo, tondũ nĩ twĩtĩkanĩtie na gũthiĩ thibitarĩ. Ũkuoya magũrũ ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ agũthime ũmenyeke thĩna nĩ kĩĩ. Wamenyeka thĩna nĩ kĩĩ, kũmenyeka thĩna na mũrimũ kuoneka nĩ kĩama, kũheo ndawa igũkwagĩrĩra nĩ kĩama. Ngai ũkwarĩre ũtungate Ngai wĩna ũgima wa mwĩrĩ. Haleluya. Ndume gũtumanĩire thĩinĩ wa nda,
we uthinagio nĩ nda kana ũrathinio nĩ nda, mumenye ũyũ nĩ msimu ũrĩa tũroka thĩinĩ wa mahoya ma mweri ĩmwe mweri wa gatano, nĩ tondũ wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ kũhoneria andũ ake thĩinĩ wa kĩgongona na gwĩta arwaru nĩgetha moke maiguĩrwo tha na mahotanĩrwo nĩ Ngai. Kwoguo tũrĩ o musimu-inĩ na tũrĩ o mahoya-inĩ ma kũhoya nĩ tondũ wa ũtorania wa arwaru kũhotanĩrwo nĩ Ngai thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ nda ĩna thĩna, nduma ĩ nda-inĩ, igĩrĩra guoko gwaku thĩinĩ wa nda, na waigĩrĩra guoko gwaku thĩinĩ wa nda no wone tarĩ o ũguo kana wone tarĩ o kuga, no kĩu nĩ kĩambĩrĩria kĩa ũtheri wa Ngai, tondũ Jehova Ngai nĩ okĩte na ũtheri wake akũmũrĩkĩre nawe ũcangarare. Haleluya! Nayo ndeo ĩrwarĩrwo nĩ ũtheri wa Ngai ũrĩa umĩte matu-inĩ na umĩte igũrũ, ĩrotherio na ĩrwagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Ndũgũtigĩra o hau nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ kũnyua ndawa ti ngoma, gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ti ngoma. Ruka arĩ ndagĩtarĩ na nĩ athondekaga andũ, na kuoguo wona wathiĩ na wathimwo mũrimũ nĩ ũkuoneka, wĩtĩkĩre kũnyua ndawa kwagĩrĩre, Ngai aingĩrĩre tondũ ũtheri wake nĩ aũrekereirie. Haleluya! Nĩ kũrĩ Ngai andũ arekaga mahone o rĩo matathiĩte thibitarĩ na matekĩte maũndũ mau mangĩ, na ũcio wothe no ũgoci wake. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia, na karathima mũndũ ũrĩa eyamũrĩire. Manoa nĩarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Manoa nĩarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Ona ithuĩ tũtikwĩrĩgĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kana no gũkinye na ihinda rĩa kwĩrwo tũigĩrĩre moko maitũ thĩinĩ wa nda citũ, tũigĩrĩre moko maitũ thĩinĩ wa magũrũ maitũ marĩa maratura, ona kana moko maitũ marĩa maratura kana mũtwe. Tũtikwĩrĩgĩrĩire na Ngai nĩoka na ũndũ ũngĩ mwerũ nĩgetha atũmenyithie nĩwe ũrarekereria ũtheri wake ũke warĩre andũ ake macangarare o ta riũa. Haleluya! Na nĩ wega na nĩ twagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ we ũkenagia mũndũ ũrĩa ũkwenda gũkenia na ũrathimaga mũndũ ũrĩa wĩamũrĩire. Ngai nĩ tondũ nĩ wekire Manoa ũguo, nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. Nĩ aya wonekanĩra thĩinĩ wa gĩthomo kĩa rũcinĩ. Haleluya! Tuonaga tarĩ o kawaida, tondũ maandĩko maya twanathomerwo maita maingĩ, twanamathoma maita maingĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mokĩte na njĩra ĩngĩ ĩno tiganu. Hĩndĩ ĩrĩa ũtheri wa Ngai woka nĩgetha we ũcangarare, ũtheri ndũkaga kũndũ kwĩna ũtheri, ũtheri ũkaga kũndũ kwĩna nduma. Kwoguo nĩ nduma ĩrĩkũ ĩ thĩinĩ waku? Haleluya! Nĩ nduma ya mũthuri, nĩ nduma ya family, nĩ nduma ya mũtumia, nĩ nduma ya ciana, kũndũ kũu guothe ũtheri wa Jehova Ngai nĩ mũku nĩgetha ũgũcangararĩre ũkwarĩre o ta riũa. Haleluya! Na ũtheri ũyũ wara, nduma ĩrĩa ĩtumanĩte tũkaremagwo nginya tũkonaga ciana citũ tarĩ gũcenjanĩrio tũcenjanĩirio nĩ tondũ wa nduma-inĩ ĩrĩa marĩ thĩinĩ wayo. Ũtheri wa Ngai woka ũtũmaga kũgĩe na wendo wa kũgĩra arĩa marĩ nduma-inĩ. Nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩiguaga ũhoro wa ũhoti wa Ngai ũrĩa ararekereria kana ũrĩa araria thĩinĩ wa kiugo gĩake. Kwoguo haha no kwarĩrwo mũthingi nĩ tondũ wa ũrĩa twarĩkia kwarĩrio atĩrĩrĩ, we Jerusalemu ikara ũcangararũrũkĩte nĩ tondũ ũtheri wa Jehova nĩ mũku ũkwarĩre o ta riũa. Haleluya! Ndũkae kũreka ũtheri wa Jehova wa rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tarĩki cia mũthenya wa ũmũthĩ ũbuĩrie oro ũguo
na nĩ mũramenya wega kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩraga atĩ o ta ũrĩa mbura ĩtacokagĩrĩra Ngai tũhũ ĩtahingĩtie wĩra wayo ĩtameretie tũhuti tũrĩa yathĩtwo, ũguo noroguo kiugo kĩa Ngai gĩtakamũcokerera tũhũ. Ndũkareke kiugo kĩa Ngai gĩcokerere Ngai tũhũ, atĩ kwaria ũhoro wa ũtheri nawe ũikare o nduma-inĩ. Ĩtĩkĩra meciria maku mathathaũke wega, ũmenye na wĩkũrane nĩ nduma ya mũthemba ũrĩkũ wĩ thĩinĩ wayo, nĩgetha ũthererwo nĩ ũtheri wa Jehova Ngai. Jehova Ngai aria nĩ ũtheri ũkoragwo ũrĩ ũtheri. Jehova Ngai aria nĩ hinya ũkoragwo ũrĩ hinya, tondũ ũtheri nĩ wake na nĩwe ũheanaga. Haleluya. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia, na karathima mũndũ ũrĩa eyamũrĩire. Manoa nĩarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Manoa nĩarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Ona wetĩkĩra kũrathimwo na ũtheri rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũterĩgĩrĩire. Tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũraini wa kerĩ, tondũ rĩrĩ nduma nĩ kaiyũra thĩ, nayo nduma ndumanu ĩhumbĩre ndũrĩrĩ, no werĩ Jehova nĩ kwara agakwarĩra, onaguo riri wake wonagwo ũkwarĩire. Haleluya. Nduma nĩ yerekeire gũtumanĩra ndũrĩrĩ ĩmahumbĩre, no werĩ ũtheri wa Ngai nĩ gũkwarĩra ũgakwarĩra, na riri wake ũkwarĩre, we wonekage o ũkĩrura wĩna riri. Ndungata cia Ngai, tũrarĩkirie kwĩrwo nĩ ndungata ya Ngai hĩndĩ ĩngĩ atĩ riri wa Ngai nĩ ũrĩkĩtie kũrekererio thĩinĩ wa kĩgongona, na Ngai arekagĩrĩria ũndũ kwa ihinda. Tũtiũĩ ũrekereirio nginya ihinda rĩigana atĩa, na riri ũrĩa ũkũrekererio rĩ, nĩguo atũragia atĩrĩrĩ, nĩ ũgũtuĩka maciaro ma riri ũrĩa mũrekererie. Atĩ warekererio na hĩndĩ ĩrĩa ũgacoka ũkorwo ndũrĩ ho rĩ, riri ũcio nĩ ũgatũra ũthamakaga. Riri ũcio nĩ ũgatũra ũrutaga wĩra kĩgongona-inĩ. Ũtheri wa Ngai ũrĩa ũrekereirio rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ rũgũtũma ũingate nduma. Haleluya. Nĩ wendo ũigana atĩa Ngai atwendaga naguo, na nĩkĩo tũkenaga nĩ arĩa matwĩrire tũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Gwĩgĩkeno nyũmba-inĩ ya Baba, gwĩgĩkeno nyũmba-inĩ ya Baba, gwĩgĩkeno nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Kwĩna ũmenyo nyũmba-inĩ ya Baba, kwĩna ũmenyo nyũmba-inĩ ya Baba, kwĩna ũmenyo nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Kwĩna ũgĩ nyũmba-inĩ ya Baba, kwĩna
toka nyumba ya baba kwino toka nyumba ya baba kwino toka nyumba ya baba neto viene baine ya baba neto viene nyumba-inĩ ya baba nĩ kũrĩ gĩkeno kĩa mwanya gĩtaheanagwo nĩ mũndũ. Haleluya. Na nĩkĩo nginya Daudi aragia akiugaga nĩ akenire nĩ arĩa mamwĩrire mathi nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũtingĩkanamenya nĩ kũrĩ ũtheri Ngai aheaga arĩa athurĩte na akamũra, na tũtingĩmenya kana nĩ kũrĩ nduma ĩgũkora bũrũri kana ĩgũkora ndũrĩrĩ. Tũtingĩmenya ũtheri witũ nĩguo ũkũhũthĩka nĩgetha bũrũri wagĩrĩre. Koguo nĩ tũkenaga nĩ kwĩrwo tũke nyũmba-inĩ ya Ngai, ona tũgakena nĩ kũnyitwo ũgeni nĩ araika Ngai thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Haleluya. Gĩkeno kĩrĩa mũndũ agĩaga nakĩo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai gĩkĩrĩte kĩa mwendwa, gĩgakĩra kĩa mũtumia, gĩgakĩra kĩa mũthuri, gĩgakĩra gĩa ciana nginya gĩa ciari. Nĩ gĩkeno kĩa mwanya gĩtamenyekaga wega ũhoro wakĩo ũrĩa ũtariĩ. Na nĩkĩo tũkenaga nĩ gũkorwo twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na tũkagĩaga na ihoya Ngai atũtũrie thĩinĩ wa nyũmba yake matukũ matarĩ mũthia. Twĩonagĩre wega wake, twĩtuĩragĩrie kĩrĩra gĩake thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tũkenage twĩ hamwe na ciana citũ. Haleluya. Ũtheri wa Ngai nĩ mũku, mũrata wa Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, verse 3 mũraini wa 3, nacio ndũrĩrĩ nĩ igokokaga harĩ ũtheri waku, onao athamaki mokokage makinye kũrĩa ũcangararĩte ta riũa rĩkĩratha. Haleluya. Ũcio nĩ Ngai ũraria na ũndũ wa kiugo gĩake gĩtheru. Ndũrĩrĩ ciahobanĩrio nĩ nduma, athamaki mahũrwo nĩ nduma, nĩ makagĩa na ihinda kana nĩ mekũgĩa na ihinda rĩa guokoka harĩ ũtheri waku. Athamaki magĩa na ihinda rĩa guokoka harĩ ũtheri waku, nĩgetha ũtheri ũcio ũmarathĩre ta riũa. Jesu Kristo nĩ arĩkirie kwaria na akĩra arutwo ake atĩ twambe tũcarie ũthamaki, ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai mbere, nĩ tondũ maũndũ macio mangĩ mothe Ngai nĩ mũbataraga nĩmo na amũkĩrĩrĩrie. Harĩ o handũ acokirie akiuga atĩ ũngĩgwatĩra thĩ ĩno yothe na ũkorwo nĩ muoyo, ũngĩguna na kĩ? He handũ hakinyaga ũgakora indo iria wĩ nacio itiragũteithia.
mbeca iria we nacio itiraguteithia, wega uria we naguo nduraguteithia, unene uria we naguo nduraguteithia, ukaura monene macio mothe ukamagoithia thi. Ngugoithia kiateri-ini ota nguo ndembũku, ũhumbe gĩkeno gĩaku otage gũgũkumia, nĩguo nyonie andũ othe atĩ wĩ mũhonokia, ũrokumagio igũrũ nginya tene na tene. Ũkeki mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro, Jesu andirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira, ũtheri wĩ kĩrĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, mĩrũri nĩyagũkũgacithia, naguo theri ũcio noguo ũiyũrĩte thĩ yothe, Mwathani njakĩria tawa otage gũgũkumia, ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro, Jesu andirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira. Haleluya. Tũrarutwo wega tũmenyerere kĩrĩa gĩothe Ngai arekereria. Ngai arekereria ũtheri ũmenyerere, nĩ tondũ kũrĩ na ihinda rĩroka ndũrĩrĩ cigerie guokokoka na harĩa ũrĩ cigĩcaria kũrĩa ũtheri ũrĩ. Athamaki one mena thũmbĩ na mena monene, kwĩ ihinda rĩgũkinya nĩ gũtumanĩrwo nĩ nduma, mambie guokokoka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai gũcaria ũtheri harĩa ũrĩ, na ndũkariganĩrwo megũokoka harĩ we ũtheri-inĩ ũcio. Nĩ gĩtĩo kĩigana atĩa Ngai arakũheithia, ndũrĩrĩ ciumage kũndũ kũnene ciomokage harĩa ũrĩ igĩũka gũcaria ũtheri ũrĩa Ngai akũrekereirie. Kana athamaki magĩtiga nyũmba ciao nene, magatiga mothamaki, magatiga mbarathi ciao, magatiga ngari ciao nene, mokoke harĩa ũtheri waku ũrĩ, ũrĩa Ngai akwarĩirie. Haleluya. Rekei tũmenyagĩrĩre kĩrĩa Ngai aratũrekereria, kĩrĩa Ngai aratũhe, tũkĩmenyagĩrĩre na njĩra ĩmwe na ĩngĩ, nĩ tondũ kũrĩ na ihinda rĩrakinya we ugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ kĩheo gĩa kũhunjia, niĩ ndirĩ kĩheo gĩa kũhoya, niĩ ona ndingĩhoera ona mbĩa ciume nyũmba, niĩ ndirĩ ũndũ ona ũmwe ingĩhotera. No rĩrĩ, ũcio ũtheri ũrekereirio nĩ Ngai na kũrĩ we, na kũrĩ ona ndũrĩrĩ ikuomoka. Wamenyerera ũtheri ũcio ũhetwo nĩ Ngai, ndũrĩrĩ ikuomoka na kũrĩ ũrĩ, na ũtheri ũcio nĩ ũgũciguna na nĩ ũgũciteithia. Na nĩho harathiĩ hagakinya handũ tũkaranĩria na Ngai witũ, tũkamwĩra Ngai kĩrĩa warekereria, tũhe hinya no tũhotithie, nĩ tũgũkĩmenyerera nĩgetha ndũrĩrĩ cioka harĩ ũtheri ũrĩ matigoke gũtũruta wega-inĩ waku, no makĩria moke matũme tũtũre wega-inĩ waku. Haleluya. Were ũtheri waku ũrĩa ũrarĩrio nĩ Ngai rĩ, ũkaribisha na ngoro njirũ, nĩgetha atĩ ona mũndũ enda ũteithio harĩ we ndangĩwona hĩndĩ ĩrĩa oka gũcaria ũtheri na Ngai nĩ aũrekereirie na wendo mũingĩ. Ũkaga agakwĩra gũkũ rĩ, tareke ngwĩre, nĩwona ĩno kanitha tũtũraga nĩ ũndũ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Woka kwĩhe kĩmbere nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona. Gũkũ rĩ, nĩ kũrĩ ene, ũcio ti ũtheri mũrata wa Ngai,
utheri ni wa gutuma ndurire ciomoke haria uri. Reke itumenyerere utheri wa Ngai tondu ni araurekereria na wendo muingi, no utheri uyu ni ugutuma maundu manene mekike. Maandiko magathie na mbere makoiga atiriri, muraini wa 4, atiriri, inamura maitho maku wihugure na miena yothe wionere uria andu mecokaniriirie magoka hari we. Ariu aku makoima kundu kuraya muno, onao airetu aku moke makuitwo na ngoi. Haleluya. Ariu aku makoima kundu kuraihu muno, ari aku moke makuitwo na ngoi. Haleluya. Ngoi ni toi ni aguthuthira mwana tondu mwana ndehota guthie, koguo muiretu ucio waku ni tondu wotheri uria Ngai arekereirie ni oreire ikeno-ini, ni oreire maundu-ini na iundu-ini, ni tondu wa kumenyerera utheri wa Ngai. Itikia muthenya wa umuthi ndume iria tumanĩire mwari guo eguka kuitwo na ngoi. Mundu mumenyerere wega oke o hariwe. Murio waku ucio uraraga thikiriirie woi ni arainukire, riu hihi ni arokire, waigua ni harokire ugacokia ngatho, uturaga urugaga tuirio kaigirira hau ukaiga kana gutindika kamurango ohe tuirio. Murio waku maandiko matwira ni aroima kundu kunene oke arehetwo kuraihu kou muno, agona aragori na aria mohigireire kuninana, aria matendagira ciana cia ndungata cia Ngai mawega, aria mamathinikanirie makimaikia nduma-ini yo ndumanu ya kundu kuraya. Muthenya wa umuthi kiugo kia Ngai nikiratwira wega ariu acio ni meguka moimite bururi wa kunene. Uturaga wonaga tata gatiga njohi kana ndawa, uturaga wonaga tata kaima maundu-ini na iundu-ini, uturaga wonaga ni athire ihiko-ini cia rume kwa rume na ihiko-ini cia atumia gwa atumia, o iria ciukagirirwo ni kanitha uria uthomaga. Muthenya wa umuthi ariu aku na aria aku ni maraima kunene, maroka makuitwo na ngoi maria menyerere wega, na maundu macio matikumehia tondu ni Ngai urekereirie utheri wake iguru riaku nigetha utherere nduriri. Turikanagira na tukauga ati nduma-ini yo ndumanu yaikirio ciana citu tutiratiga ona kindu, tutire kindu tugutiga na thutha, tutigutiga athuri aitu maraya-ini kana utharia-ini ati tumeherere tuthie nigetha ati tukorwo turi atheru. Tutigutiga ciana citu nduma-ini ndumanu, tutikumamena, tuguthie nao hamwe na indo citu ciothe tugatungate Ngai witu tondu giki ni kiraniro kia Ngai na ni atwirira ati niwe uramarehe. Haleluya. Na twatua guthie tutietiga kindu, tuguthie hamwe na indo citu ciothe, tuthie tugatungate Ngai witu na tutikumutungata twi ngombo. Tutiratiga nginya acio makomaga mitaro metanitio na ithuĩ na ni aitu, na tutikumatiga athuri, tutikumatiga na atumia, ni tondu ona thiini wa rwimbo a Israeli ni meragwo thiei mutige atumia anyu, makaiga turathie na tutigutiga kindu tondu turathi gutungata Ngai witu tutari ngombo. Tarekei ndimwire ukombo umwe uria ugumagira ndungata cia Ngai kana aria atiririri a Ngai kana mathanwa ma Ngai. Ni hindi iria wona mwana waku aturaga mitaro, ukona muthuri waku aturaga na haro, gutiri undu mwega eka, gukona mutumia waku aturaga kunyuroragia gikunaga thimo, agikunaga moko nigetha ndugatungate Ngai. Watua guthi gutungata ukaririkanio, taririkana utigire muruguo ona ndanainuka hwae. Ucio ni ukombo. Tutigutungata Ngai twi ngombo, tutire kindu ona kimwe tugutiga. Oguo niguo Musa arikirie kwira Firaoni akiuga tutigutiga ona ihongo Misiri tondu Ngai witu aya
kũbatario nĩ ihũngũ aruterwo igongona na kuoguo hĩndĩ ĩrĩa ũratungata Ngai kana hĩndĩ ĩrĩa ũracarĩrĩria Ngai tiga kũmaka ũtheri wa Ngai nĩ ũkwarĩire wĩtĩkĩre twĩũmithanie tuge tũtirarekia na tũtiratiga kĩndũ ona kĩmwe tũrathi gũtungata Ngai witũ tũtarĩ ngombo tũrĩ ohore hamwe na indo citũ ciothe. Haleluya. Taririkana mwana ũcio kana ciana icio no watwarĩte Sunday school gwaku kwahanaga tarĩ kwaya ya kũinĩra Ngai marĩ anini wamera rekei tũhoere irio makahoya wamera rekei tũthiĩ kanitha magateng'era no nĩ gwathire gũgĩkinya nduma ĩkĩgĩa no mũthenya wa ũmũthĩ acio no gũtungata Ngai nao ũrĩinaga rwĩmbo rwa Musa na rwa Gatũrũme ciana ciaku na mũthuri waku na mũtumia makamũkĩria rwĩmbo rũrũ. Haleluya. Na tũtigũtiga nginya rĩrĩa tũciaranĩirwo nao. Haleluya. Nĩgetha tũgatungate Ngai tũtarĩ ngombo. Haleluya. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ mũraini wa 5 hĩndĩ ĩyo nĩ ũkona wega warĩrio ũtheri onayo ngoro yaku nĩ ĩgacanjamũka ona ũigue wega nĩ ũrĩa ĩmamũkũkĩte tondũ indo ciothe iria ikuagwo ikagera igũrũ rĩa iria rĩrĩa inene ota ũrĩa cingĩhĩte nĩ ikerekerio harĩ we onaguo ũtonga wa ndũrĩrĩ ũrehwo harĩ we. Haleluya. Maũndũ maya nĩmo Ngai aratwarĩria namo agĩtwĩra nĩ ũkona ũtheri ũcio wa Ngai. Maya no mamwe ma imenyithia cia ũrĩa ũtheri wa Ngai ũhana. Indo iria ciothe ikuagwo igerete igũrũ rĩa maĩ nĩ ikareharehwo na kũrĩ we naguo ũtonga wa ndũrĩrĩ nĩ ũkarehwo harĩ we. Haleluya. Ririkana Ngai angĩenda ũtonga wa ndũrĩrĩ ũgũkinyĩrĩre ndarĩ njĩra atangĩhũthĩra ũtheri wake ndarĩ njĩra atangĩwaria o ũrĩa angĩenda. Ũkĩririkana mũno tũgĩthoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa kũrĩa Misiri Musa aririe na ndungata cia Ngai akĩmera atĩ thiĩi mũmere mamũhe thahabu thiĩi mũmere mamũhe kabuti thiĩi mũmere mamũhe ngĩo cia kũruga tondũ ndũrĩrĩ nĩcio ikoragwo na indo iria njega no indo iria njega nĩ cia andũ a Ngai. Thiĩi mũmere mamũhe nginya merirwo mahoe nginya mindira nginya icũhĩ nginya kila kitu kĩndũ kĩrĩa gĩothe ũĩ kĩega. Ngai agĩtĩkĩra na matiaregire tondũ maramane nĩgetha mathiĩ magatungate Ngai wao. Andũ acio makĩgĩra na ũtonga nao acio thũ ciao matiamenyaga atĩ ũcio nĩguo mũthia wa kuona acio. Ngai ageraga na njĩra ĩmwe na ĩngĩ akĩrehe ũtonga wa ndũrĩrĩ harĩ we akũnyitithie nĩgetha ũtungatage Ngai ũtarĩ ngombo. Wega waku no gwĩtĩkia wega waku no kũmwĩhoka wega waku no kũmwambararia wega waku no kũmũcokagĩria ngatho wega waku no kũmwenda wega waku no kũmũtĩĩa wega waku no kũmwambararia na kũmũkenera nĩ tondũ wa wĩra mwega. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ mũraini wa 6 ngamĩra nyingĩ cia rũgendo nĩ ikaiyũra gwaku onacio njaũ cia ngamĩra cia Midiani ona eba nacio ciothe ikorwo ciumĩte Sheba nacio thahabu na uvani nĩcio ikarehe ona iheanage ũhoro wa ũrĩa Jehova akumagio. Haleluya. Magĩkũrehe kana magĩcirehe makaheanaga ũhoro wa ũrĩa Jehova akumagio nĩ tondũ ũtheri wĩ thĩinĩ waku. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ mũraini wa 7 ndũũru ciothe cia mbũri cia Kedari igacokanĩrĩrio hamwe irehwo harĩ we
ona cio ndurume cia Nebaiothu werutage mabata maku nacio, ona ningi ciahaicio kigongona-inĩ gĩakwa-rĩ nĩigetikĩrĩka na gĩkeno, onayo nyũmba yakwa ĩrĩa thaka ĩrĩ riri nĩngamĩthakaria makĩria. Haleluya! Ũguo nĩguo Ngai aragwĩka na ũndũ wa kũrekereria ũtheri wake ũgũcangararĩre na ũkwarĩre. Indo icio nginya mbũri icio nginya ndũ ciothe ciareharehwo harĩ we, indo icio nĩ ũgacigĩrĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nacio nĩ igetĩkĩrĩka. Koguo ti warĩrwo nĩ ũtheri mĩrango ya betha na thahabu yahingũka, ũkamenya nĩ hĩndĩ rĩu ũgũthiĩ gũcokia ngatho kũrĩa wathomaga tene, ũkariganĩrwo nĩ kũrĩa ũtheri ũkwarĩire, kwaga gũka kũruta magongona marĩa magĩrĩire harĩa hagĩrĩire na harĩa wohoreirwo na harĩa ũhereirwo. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ twarĩkia kwarĩria nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ twerwo wega atĩ magongona maya metĩkĩrĩka mbere-inĩ ya Ngai. Nĩ twerwo nginya ũrĩa ngoro cikũigua wega, ta ũrĩa tũiguaga wega nĩ gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndungata cia Ngai tũtikanorwo nĩ hinya, rekei twĩ magĩrĩria ũtukũ na mũthenya tũkenagĩre ũhonokio ũrĩa Ngai atũheire, tondũ atũheire tũhũ gũtarĩ mahaki kana magongona mũrutĩire, agĩtũhe no gũtwenda tu. Ona kũreka Ngai kũreka wũiguage mũgambo ũcio ũgakinya matũ maku, ũkamenyaga na ũgataũkagĩrwo hĩndĩ ĩrĩa Ngai araria, ũkamenyaga hĩndĩ ya kũruta magongona maku mbere-inĩ ya Ngai, ũkamenyaga gũcangamũka na gũkenaga wĩ mbere-inĩ ya Ngai. Ndũngĩkana na ndũkanetĩkĩre mũrata wa Ngai kwagio hinya nĩ mũndũ oke agũthogothe nginya weherere kĩrĩa kĩo. Haleluya! Ndũkanarekio na mũndũ angĩgakũigĩrĩra kĩgenyo kana agũthogothe atĩa kana manyitane moko atĩa magũkĩrĩre. Ndũkanareke ũtunywo kĩrĩa Ngai akũhete. Ũtheri wa mũthenya wa ũmũthĩ ũmenyerere, ũgitĩre ũrĩithie, ũhithe handũ hega, na wa ũhitha ndũrĩrĩ no igũka, ona thamaki no megũka nĩ tondũ wa ũtheri ũcio waku. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, mũraini wa kanana, tũcokere ha mũraini wa mũgwanja ũgĩthira, tũcokere mũgwanja. Ndũũru ciothe cia mbũri cia Kedari igacokanĩrĩrio hamwe irehwo harĩ we, onacio ndũrũme cia Nebaiothu wĩrutage mabata nacio. Haleluya! Nĩ gĩkeno kĩigana atĩa Ngai agĩkũrehera kĩrĩa ũrĩ ĩrutaga mabata maku nakĩo. Nĩ ũrĩhi-inĩ wa nyũmba, nĩ ũrĩhi-inĩ wa cukuru, nĩ mabataro mau mangĩ. Maandĩko marakiuga nĩ Ngai ũgũcirehe wĩrutage mabata maku nacio. Ona ningĩ ciahaicio kĩgongona-inĩ gĩakwa-rĩ nĩ igetĩkĩrĩka na gĩkeno, ona nyũmba yakwa ĩrĩa thaka ĩrĩ riri. Haleluya! Thengio Ngai nĩ gũtũhe nyũmba thaka na ĩriri, nĩ ngamĩthakaria makĩria. Kũrotuĩka ũguo, Mwathani thakaria kĩgongona gĩkĩ makĩria, ũhingie ũguo woiga, ũrogĩthakaria makĩria. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũraini wa kanana atĩrĩrĩ, andũ aya mombũkĩte na igũrũ ta matu, ona kana ta ndutura ikĩinũka, itonya tũnyũmba twacio nĩa. Ti itherũ
andu aria matoire ithamaine nenie magetagirira onacio marikabu cia Tarishishi nicio ikamba kurehe ciana ciaku ciumite kundu kuraya ire na fedha ona dhahabu ciao hamwe nacio ni undu wa ritwa ria Jehova Ngai waku ona undu wa uria mutheru wa Israeli tondu niwe uguthakaritie uratangika niki ngoro urathina ngoro niki wakirwo ringi wagicokererwo ciana ciaku ici cia twarirwo kundu kuraihu ni agona araguri mature matungatagira uria moru wakirwo maroka na dhahabu ciacio wakirwo maroka na fedha wakirwo ni tondu wa uria Ngai akwendete na guthakaritie wakirwo ndutige gutangika ngoro maandiko makoiga atiri nio magacokereria thingo ciaku onao athamaki ao magutungatagire ni undu ndakuhurire ndi murakaru no riri undu wa uria wetikirikire neniere netha ndakuiguireire ana ngoro ciana citu ni ihurunjukiire maundu-ini na iundu ona ngoro mere itu nitumaneirwo ni nduma ya mirimo na mutikariganirwo nituma na ihinda riega mundu kuigirira guoko gwake haria haturaga akoro ni nda akoro ni githuri akoro ni guoko akoro ni mutwe hau he guturaga utheri wa muthenya wa umuthi ni urekereirio ni Ngai na kwagia na uhonania mwega umite giti-ini gia uthamaki maandiko makoiga atiriri 11 ihingo ciaku irituraga ihinguritwo itirihingagwo muthenya ona kana utuku nigetha andu makurehagire utonga wa nduriri ona athamaki acio marumaniriire mutongoro nigukorwo ruriri o ruothe ona uthamaki o wothe uria ukarega gugutungatira ni kuninwo ukaninwo etitheru nduriri icio ikanangwo o kwanangwo ithire biu haleluya ni waigua ihingo ciaku na kiu no kimenyithia kimwe kiria gitumenyithagia twi thiini wa nyumba ya Ngai ati nyumba ya Ngai ituraga mirango mihingure nigetha kiria Ngai ararekereria gikoragwo gitikana kore murango wi muhinge ona we ihingo ciaku cierwo igutura ihinguritwo nigetha utonga uria Ngai arekereirie nduriri irehe haha ri koro ni nie weri na ni nie ri ingiendia guclaim kuma thaa ici Ngai utonga uria unjiriire ni ndanjia kuamukira ni ndahingura ngoro yakwa ni ndeheria ruthuro ruria ndirari naruo ni ndeheria uru uria ndirari naguo ni ndeheria uiru uria ndirari naguo ni ndeheria kuhingithia andu me kanitha-ini ni ndeheria gutura njukagirira ndungata cia Ngai weherie uhingure ihingo nigetha nduriri cione kwa guka nginya athamaki moke me mitongoro makirehe utonga uria marathwo ni nduriri na kiugo kia Ngai giatwira atia ati aria mekwaga gugutungatira tondu maroka gucaria utheri haria uri acio maroka mekwaga gugutungatira ni kwanangwo mekwanangwo haleluya Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe Ngai ni mwega kiugo kirekagiririo kiarekererio we nawe woe haria he haku hakugune tondu ndumenyaga na tutimenyaga na tutiui ni ha Ngai atuhotanire tutimenyaga hindi iria yo yakinya tukegwatira utonga no ti gutura tunugunaga tuturaga kou na tutitongaga maundu maingi ucio tongorekereirio na kiugo kia Ngai
wambie ko claim we mwenyewe na undu wa kuhingura ihingo ciaku itore ire hingure. Ngai amurathime muno makiria, amwike maundu mega na ma utugi, amuhotanire ni gwitikira kunyitanira na ithue muthenya wa Sunday umuthi twarikanire na inyuĩ na tukirikanira na Ngai ati ni turicemanagia. Ngai amwike maundu mega na ma utugi. Tuthie ikinya riu ringi ni tucokagia ngatho muno muno makiria ta kanitha wa Ngai ni tondu wa unyitaniriri wanyu, tondu hindi iria mugambo wa gukinyira wa unyitirira na thahabu ciaku na fedha ciaku na indo cia kwiyendera, ona ithuĩ no tuhonokagira ho. Mugambo warekererio na ithuĩ tukaigua ni hindi turarutwo ni kiugo. Hindi Paulo aigaga atiriri, woi ngoya gutura hunjagia na nganinwo, ngoya gutura mbere-ini yaku na njage guteithika. Koguo ona ithuĩ tukihunjia na tukihoya na tukiina no tuteithikaga ni mahoya na no tuteithikaga tukiina. Koguo Ngai amurathime muno makiria ma muno, amwike maundu mega na ma utugi. Twamukagira indo icio na ngatho ta kanitha ni tondu ukigua mugambo ucio riria wanyitirira mugambo ucio no ukinyagirira andu angi aingi we wa goro na we wa bata. Tukiandikirwa namba citu iria tukuruta indo cia kunyitirira kanitha, tuine rwimbo rwa kanitha wa rucini rwa indo citu na Ngai ni ekumwika wega. Turute wira wa kanitha riu muthenya, turute turi o rugendo-ini, rekei twende guthinio ni kugitira ma, rekei tuhe Ngai ciothe iria twinacio. Tuine ringi, turute wira wa kanitha riu muthenya, turute turi o rugendo-ini, rekei twende guthinio ni kugitira ma, rekei tuhe Ngai ciothe iria twinacio. Hallelujah. Ngai indo icio ciamukiritwo thiini wa kanitha waku na ngatho, uciamure no citherie, uciciarithie maita igana kwa igana. Indo ici ironyitirira wothe urugamaga mwanya-ini muthinjiri mwega, ndakanorwo ni hinya muthamaki wa thayo ni tondu wako kuruta wira-ini waku, ndakanagitirwo ni cira muthamaki mwega. Tura umareithitie no magitirite thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mutheru twahoya ona twacokia ngatho. Na waria me thiini wa nyumba ya Ngai na waria mari thiini wa nyumba ya Ngai marikia kurehe indo ciao thiini wa kigongona kia Ngai. Hallelujah. Ihinda riri ni ngucokia ngatho nginyihiria Ngai muno, ona ngihoya ndungata cia Ngai iria tuma nacio na kanitha kuiyurite andu. Ngai amurathime ni kwirutira guka tene megwete maritwa mao nigetha tuthie undu-ini ucio ungi. Mwathani agocwo. Amaritwa njitagwo Alice Ruguru, ndi muhonoku, ni nyenda Kristo ni tondu wa kuhonokia. Amen. Mwathani aheo goce. Nalitokea to Esther Wanjiru kana mama Buta. Mungu mbariki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Njitagwo Margaret Nguhi Kariuki na nihonokete. Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa na Ngai amurathime. Amen. Na niĩ ngetwo mũtungatĩri Lucy Njoki, ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church thĩinĩ wa maguta ma Archbishop John Githire, na Ngai amũrathime mũno makĩria. Ndirariganĩrwo nĩ kũmũririkania ũhoro wa monthly prayer nĩ Friday no yũkĩte, koguo mũgoka. Ũnyitanĩri wanyu nĩ wa goro na nĩ wa bata, nĩ tũmũbataraga mũno. Ukihona uira ukongerereka, na niĩ ndahona uira ukongerereka, rwimbo rwa Ngai rukaga gukura, tukagia na rwimbo rweru o muthenya o muthenya. Koguo karibuni sana thiini wa Friday
mahoya makambĩrĩria kuma rũcinĩ thinacara ndungata cia Ngai nĩguo irokaga na Bishop John Gĩthirĩ nĩwe ũgakorwo na igongona rĩrĩ mathaa marĩa akaingĩra nake atwarithie na mbere nginya harĩa Ngai agatũhotithia. Ngai amũrathime mũno makĩria. Karibuni sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Inyuĩ mũgũkuhĩ ũkai tũnyitanagĩre hamwe na inyuĩ nĩ tondũ wa Ngai. Ngai amwende na amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
kiramenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ getũragio nĩ mao